Mucemanio uria urongoreirie kunina wici na wendia wa cuma nguru mugaro na watho bururi-ini wikinyitio ni muikariri giti wa kanjo ya endia a cuma nguru Francis Mugo, amemba a kanjo iyo na maabitha a thirikari Mugo akimenereria ciiko cia umaramari cia gutwara thirikari hathara na kurugamia motungata ma muingi, undu augite ati kanjo iyo ndikurutithania wira na andu mena kiunuhu ya gucokia uthii wa na mbere wa thirikari na thutha. Ni turera aruti ya wira aruti biashara ascrap matikajiusishe kabisa no horo wa vandalism na matuteithie niguo na ithuĩ tuhote kumateithia matikaiye indo cia Kenya Power, matigathukie indo cia railway, matigathukie indo cia bara, yani matikaengage na indo ciothe cigutuma bururi witu cote gucoka na thutha. Munini wa County Commissioner wa Ruiru Margaret Mbogwa na komanda wa borithi Ruiru Alex Shikondi hamwe na arugamiriri a Kenya Railways na kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power maugite ni mambikite uthuthuria wa gutwirania na thuguri iyo na mundu uria kunyitikana ni egutacukirio makinya maruru ma watho. Ukipatikana na makosa ya scrap metal, it's considered as a terrorism act. Na mnajua ukishtakiwa na maneno ya terrorism fine na kifungu ni kubwa. Endia na aguri a cuma nguru ni meranĩire kunyitanĩra na thirikari harĩ birigiceni ĩno nĩguo kweheranĩra na tũrĩa nĩme tũrĩa tũngĩmathukiria biashara yao. Biashara ĩno ya scrap ikorwo ikiwaki uria yagĩrĩire tukihurana na vandalism icio ciothe irerwo ati gutire mundu urirutaga biashara iria itari halali. Wendia wa cuma nguru mabũrũri-inĩ ma nja nĩ mwĩkĩrĩre mũkana no ica ikuhĩ harĩa ahũri biashara makoretwo makigeria gucikiria muhaka-inĩ wa Kenya, Tanzania na Uganda na njĩra ya ngungo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.